Ni arimi a matura ma Kirasha na Kagongo gicigo-ini kia ubunge gia Kipipili kaunti-ini ya Nyandarua aria mahimbiirie mutaratara wa kugitira mahiu mao thutha wa gukorwo makiamukira mathomo kuma kuri kambuni itiganite. Arimi aya maugite matacukitie ikinya riri thutha wa mahiu mao makiria ng'ombe cia iria gukorwo igikua na wuici kuongerereka uria umatigaga makurirwo maitho ni ukia munene kuona wira wa urithi niguo makoragwo mehokete na niguo koragwo wi uteithio munene miturire-ini yao. It's a nice opportunity for the farmers and for the society. The good thing that I've learned about here is about the valuation of the milk, and I'm so much grateful about the company management, their core values and their objective and their achievement and the activities that they're going to do for the period that they'll be with their farmers. Arimi aya nimahimbiirie mutugo wa kugitira mahiu mao rungu rwa githomo kiria gikorete gigitwarithio na mbere unyitaniri-ini na kambuni ngurani cia iria. Muoroto munene ari gutigirira thoko ya iria kaunti-ini ya Nyandarua ni arugama o riri thogora wario ukoretwo ukiambatira. Twakena muno ni guthomithio uhoro wa ng'ombe wa kurima iria tondu nima ni turari thi muno uhoro wa iria wa kugura iria no ni twakena muno ndu urimi wa iria. Iria riria turabatara ni iria kuma litangiri igana rimwe na riria tuonete no tuwete makinya turorere iria our target na ndina mairia riu othe nirikuoneka tondu arimi mena iria no kiria gikoretwo gikihinyiriria arimi ni kwaga umenyo na ngamanyita ugeni moke ndimahe umenyo ucio na ndimahe thoko iyo na magie na mugambo iguru ria maciaro ma ng'ombe ciao. Arimi aya maugite wira wa urimi wa iria riu ni wanjitie kugia na umithio kuona riu ni maratigirwo kindu muhuko mugaru na hau kabere thutha wa kwendia iria. Iria gutukirithia tugotwara thina muingi muno wa iria migurire iria na tuondete wuigithia wa iria na ng'ombe citu ikihana ta ng'ombe koretwo tukinyiririo muno iria ni ndio turaruta wira munene wa kuramata ng'ombe iyo kumituira no kinya ngamu ona tani thaa ici ndiri ona ngamu gwatuikire tutikaruta ngamu no riria rinjukire thiini wa kiganda giki ni ndakena to ni ndona ng'ombe ni yakwa na ni njagirwo kumenya kuria gutwara iria kuria ndiragurirwo wega. Kambuni iria iragurira arimi iria kaunti-ini ya Nyandarua ikoretwo ikiongerera thogora igitigira arimi maya kuraga kurehe iria. Giribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro.